Mundu uria wagiriire guthie mathiko make ari wa mwico ri, ni tuge baba wanyu na mamu wanyu, cousin na your sister who is virgin. What? Yes, tarĩu for example, wĩ mũtumia, Niguo. Ũtũrĩte wĩthũkĩtie, gũtirĩ kũndũ irima ũtaingĩrĩte, gũtaga gũtirĩ mũndũ ũtonete. Wacoka rĩrĩ wanina mĩaka 40, waigua nĩ ũragire, rĩu nĩ ũrenda kũhika, rĩu ũgatonya kwa hunjia ũkiugaga hoera ngĩe mũthuri. Na hĩndĩ ĩyo wĩ kairĩtu ka mĩaka 25 uga, "Oh, niĩ Nduonaga. Ndingĩhika." Na andũ aingĩ nĩ marathiĩ kwa ganga gũthondeka ciana ciao nĩgetha ciagĩrĩre. Mũndũ ũcio watwarwo kwa mũganga nĩgetha athondekwo agĩrĩre, production yake ĩkoragwo na weakness, tondũ Ngai nĩ akoragwo arĩ mũrakaru nĩ gĩko kĩrĩkũ. Mwarĩ arathire Amerika na mũtumia ũcio arahikĩte mĩaka 40. Rĩrĩa aronire mwarĩ nĩ athiĩ Amerika rĩ, anjia kũrehere mũthuri wake thĩna nĩgetha matigane, oke aikare kwa mwarĩ nĩgetha atũmagĩrwo mbeca. Ĩ nũĩ gũthiĩ kwa diviner nĩ kũrĩ cama gũkĩra gũthiĩ kwa prophet ũtarĩ na roho? Ĩĩ, nĩguo. Kwa diviner tamenya gwĩ cama gũkĩra gũthiĩ kwa mũnabii ũtarĩ na roho. Njũria nĩkĩ. Nĩkĩ? Nĩ ndĩ ndekwo ũguo nĩ my sister. Kanjĩra, "Ndũng'ũka Wanjiru, ũka twarie na haha, ndĩrenda nguone rũtema." Ngathiĩ ratema, ngamũkora harĩ kaũndũ ndĩrenda twarie. Ndathiĩ rĩ, ngetia cai, nĩoĩ nĩ nyendete mambo keki. Kumbe etĩtie mambo keki, akamĩkĩra, agatinia nuthu, agacokia ĩmwe ĩna harĩa, na nĩekĩra ndawa. We Saimo, we agĩkũhe mũtumia, wakorwo nĩ akũhete ciana 4, mũtumia waku akorwo nĩ arutĩte 3, acoke agĩe rĩu ingĩ 4 mwĩ nake, kana gaku kamwe noko kena kĩrathimo. Ona masturbation nĩ unclean. Ti sin. Oh. Masturbation nĩ unclean. It is not sin. Kĩndũ kĩrĩa sin. Ũguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka masturbation? Yes, karibu sana mwiroreri wakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno itũ, thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Ngai atũrathimĩte nayo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, na ngwĩraga we nĩ ngwendete mũno, tondũ we wĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njũke haha oro mũthenya oro mũthenya, na rĩrĩa wahe support nĩ ngenaga mũno mũno mũno. Ũguo thiĩ na mbere kwĩrorera video citũ na ũka make sure nĩ wa subscribe, nĩgetha rĩrĩa ndaki upload any content ũgakorwo wĩ notified. Ngwĩraga no ũni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube-inĩ. Ĩkorwo ndũ subscribe ĩte, make sure nĩ wa subscribe. Itanagĩthiĩ mũno rĩ, reke ndĩhe thirĩ ũigana ũna kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ciĩkuo ngoretwo ngĩkwenderia, na ndĩrenda ngakũgwetera project iria ciothe twĩ nacio nĩgetha ũgecagũrĩra. Na ngwĩraga project iria twĩ nacio ciothe waigua ngĩkũgwetera nĩ project ciĩ handũ hega, harĩa ũngĩaka ngakwĩra hau no wake, harĩa ũngĩrĩma ngakwĩra hau no ũrĩme. Na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno. Nĩ ndutĩte wĩra nayo gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 5, tũrarora mĩaka 5, reke tuge ũguo, na ndirĩ ndakorwo na kesi o yothe kana cira o wothe wa mũndũ agĩ complain akiuga hihi nĩ agĩte kũheo title yake kana nĩ agĩte kuona mũgũnda wake. Mĩgũnda ĩrĩa yothe ndĩrakwenderia na broti ciothe ciĩna title. We rĩu ũrenda kũrĩma, ndĩrakwĩrire ndĩna mũgũnda ũhutĩtie rũĩ rũrĩa rwa Tana, ũhutĩtie rũĩ ka wega mũno, handũ ũngĩrĩma wega mũno ũtarĩ na stress, kana kwĩna riũa, kana kwĩna mbura, kana kwĩna kĩ, hau hatirĩ hĩndĩ irio cikaga gũtuĩka green. Kũu irio citũraga ci green tondũ maĩ me hau. Mũgũnda ĩka ĩmwe kũu ndĩrakwenderia 1.5 million, na wakĩenda kũgũra nuthu nĩ 750. Ũngĩkĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan, ũkũigĩrĩra nuthu ya mbeca icio, mbeca icio ingĩ ũkĩrĩha na mĩeri 6. O hau Kithioko, harĩa Kithioko nĩ ndĩrakwĩrire ndĩna broti cia 250. Hau naho ngwĩraga nĩ hega ũngĩkĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, tondũ ciĩ rami-inĩ 250,000. Wakĩenda kũrĩha na installment, ũkũigĩra deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ gũgĩtwo Isinya ndĩna broti ciĩkuo, kũndũ rĩu ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, kũndũ kwega mũno, no nakuo no ũrĩme, tondũ Isinya andũ nĩ marĩmaga mũno. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa kũgũra mũgũnda mũnene Isinya, andũ nĩ marĩmaga mũno, tondũ ona watua kwenja maĩ kũrĩa no wenje maĩ na moko, no ũhote kũrĩma. Kũu ndĩna broti cia ciringi 450,000 cash, na installment nĩ 500,000. Wĩigire deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Isinya ngwĩraga no ndagĩka nini kuma Nairobi town, ĩ thĩinĩ wa Kajiado County. Wahĩtũka Kitengela, Isinya nĩ na hau mbere. Icio ingĩ nĩ ici ciĩ ha Joska, handũ twĩtaga Ndobo-inĩ. Joska ndĩrakwenderia 600,000, no nacio ciĩ hakuhĩ na barabara. Barabara ĩno ndĩmwĩraga ĩnyitithanĩtie Kagundo Road na Mombasa Road. Icio ndĩrakwenderia 600,000 cash, installment nĩ 650, deposit is 100,000, balance you pay. within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community, handũ hairige wega. Rĩu ũngĩgĩaka kamũciĩ gaku, mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated, andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria na hau, ngwĩciria andũ arĩa othe, kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda hau nĩ cirigĩte. So nĩ estate ĩyo, ĩyo nĩ estate ngĩka mathabu makwa already nĩ nene. It's a big estate kuma bara-inĩ, mũgũnda wa more than 100 acres. Mĩgũnda ĩyo yothe ina gated community, na ona ũyũ witũ no gated. Tũkwendagĩria 2.5 million cash na installment 2.8, ũkagira deposit ya mirioni 1, balance ũgakĩrĩha na mĩeri 600. Hũra namba ĩno ya thimũ, 0715 99 9909, kana hihi ũngĩkĩenda ona niĩ kwaranĩria na niĩ, yakwa nĩ 0724 333313. Wĩ karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo wĩ hau, we wĩ mũciari hihi, kana wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, na no wende gũkorwo ũgĩthoma maũndũ ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, ũhoro wĩgiĩ content creation, digital journalism, digital marketing, maũndũ macio mothe, no ũtũcerere gũkũ gwitũ, tũkorwo tũgĩgũbundithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na namba itũ ngũraga ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0724 33 3313. Mũke gũkũ tũkũranie, tũgĩe na skills icio. We be creative. We are living in a creative world. Ndũgagĩikare hau hau oro ũguo. Kana ndĩramwĩrire, we mũciari, ndũkoe mwana waku thaa ici atĩ wambie kũmũtwara thianga ageke kothi ingĩ twekaga tene itakwenda gũcigweta mũno. Mwana okĩrage rũcinĩ agĩũka hwainĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ maitho, nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, nĩ ndĩreka atĩa? Thikũ ici nĩ no kũgũra ka laptop hau, agakorwo agĩthũkũma mbeca, kana gakamera, agakorwo agĩka maũndũ make na agakorwo akĩearn a lot of money. So no tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ. Tũkoragwo Ruiru Bypass, opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nigetha tũkĩingĩre programu-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, karibuni sana. Nĩ ndakĩmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Twĩ haha twĩna none other than Evangelist Martin Ndong'o, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho How are you? nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Evangelist, How are you? karibu sana. Asante. Nyonaga we nĩ wendaga kwamba kũngeithia tanambĩrĩria show. Andũ ma rĩu no nginya andũ makĩmenyane. Nĩguo. Yes. Karibu sana. Thĩinĩ wa spirit ĩmwe. Asante. Aya, ngeithi nĩ itũmaga andũ maingĩre thĩinĩ wa spirit ĩmwe. Of course. Oh, what do you mean? Yes. Aya, koguo rĩu wageithia mũndũ wĩna spirit njũru, O ũguo wamũgeithia, ũngĩkorwo ena hinya gũgũkĩra. Ona rĩrĩa twarĩ anake na airĩtu rĩ, tũrĩ ihĩĩ twĩ cukuru rĩ, nĩ wageithagia kairĩtu karĩa ũrona ta wendete, ũgagathũa. Ũgagathũathũa. Watonyagia kĩ katũcokie ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tuoka mbere yaku. Amen. Thank you for being with us. Haha tũrĩ, Ngai, twendedicate kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku Jesu rĩheo ũgoci. Amen. Ndakwambararia rĩngĩ tondũ ndiramenya ũrĩ ũgĩtĩ-inĩ, Jesu, na no ũrahonokania na no ũtwendete. Bado umeketi tu kwenye mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu. Amen. Ungali unatuelezea tuhubiri Injili na unasema uko nasi mpaka siku ya mwisho. I believe uko nasi sasa. Baba, katika jina la Yesu, twajikabidhi mikononi mwako. Maneno ama ũndũ wothe tũngĩaria haha, Ngai, reke ũkorwo ũrĩ wa gũkũgocithia. Ngai, I dedicate kila mmoja ambaye ako hapa kwako Yesu Kristo, na twajifunika na damu yako Yesu Kristo. Nena na ndimi zetu, Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu, take control. I surrender and I surrender my brother to you as we talk. Tuhe kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Hatirĩ kĩndũ tũharĩrĩirie, tondũ nĩ njũĩ ũratwĩrwo twathamie kanua ĩkĩre ciugo thĩinĩ witũ. I bless wenye kunisikiza na wafunika wote na damu yako Yesu Kristo. Waonekanie na uwalinde, Baba, na wale ambao wako na mashida tofauti, nilikuomba malaika, nyinyi malaika ambaye mlienda kwa kila mmoja, tatueni mashinda zao kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Baba, nena nasi, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Yes, this is another day. Rĩu ndĩho na ndĩ na Kristo. Amen. Rĩu harĩ ũndũ ngoretwo ngĩũria mũhunjia ĩ, ngegwĩta mũhunjia tondũ no rĩgĩtuĩka ĩ wa andũ aingĩ. Amen. He kaũndũ njiguaga gakĩario mũno na ndĩraiguaga gagĩthumbũra mũno na andũ arĩa marahũrĩra thimũ. O mũndũ aikaikara akanjĩra, niĩ ndatũraga kwa definer, ndatũraga kwa definer. Na ndarora gwitũ Kayole na kũrĩa kũngĩ ndanaikara rĩ, makanitha nĩ makoragwo makĩtwo mũno harĩa haheanĩtwo ta rĩrĩ ta rũĩ-inĩ. Ĩ tondũ rĩngĩ nĩ wenda kanitha na rĩngĩ ndũrĩ na mbia nyingĩ, nĩ wenda kanitha. Ũgagĩkora kanitha nĩ ciarĩte rĩu gũka Kayore, kuma Kayore wanu gũthiĩ Soweto rũĩ-inĩ, kanitha cihũrĩte kũ? Kũu. Na andũ aya othe nĩ ahunjia, angĩ nĩ maihũrĩtio na Roho Mũtheru, nĩ mararuta wĩra wa Ngai. Kiugo gĩkĩ andũ mahũthĩraga diviner rĩ, diviner ũngĩũrio we nũ? Diviner nĩ mũrogi wĩhithĩte na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ aragia maũndũ megũka. Yes, no rĩu ndarahũthĩra roho wa Ngai. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũthiĩte na ndarĩ na roho wa Ngai rĩ, akora mũndũ ũra prophesy na mũndũ ũraheana ũhoro nawe ndarĩ roho rĩ, athiũrũrũka makanitha-inĩ, acoka uma njaigua nĩ anoga thutha wa kũrũra rĩ, athiĩ kũrĩa arathiĩ, agathiĩ akiugaga nĩ athiaga kwa diviner rĩ, amenyaga atĩa nĩ diviner? Tondũ ũngĩtara mũtumia ũmwe watũraga he mũirĩtu watũraga umaga Paũlũ thutha akiugaga atĩrĩ, "Andũ aya nĩ andũ a Ngai, andũ aya nĩ andũ a Ngai, andũ aya nĩ andũ a Ngai." Paũlũ nĩ ehũgũrire ũguo akĩona na mũndũ ũyũ ndarĩ na roho mwega. Akĩmũkũra. Haya, na harĩ o angĩ, harĩ ũmwe watuĩkaga arĩagĩra ũndũ ũrĩkũ? Oko nĩko gatuĩkaga nginya andũ nĩ maraka nĩ maka protectaga mũno. Nĩgetha tondũ nĩ kamarehagĩra ũtonga. Ndio hiyo. Paũlũ nĩwe wamenyire nĩ kadiviner, no nĩ kaheanaga ũhoro. Andũ aya matũraga mathiũrũrũkaga, mũndũ anoga akauga nĩ diviner aratũraga kũrĩ o rĩ. Niĩ ndĩratũraga kwa diviner, maroka harĩ niĩ, mũndũ akanjĩra niĩ ndoka nyambe ndĩrire tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩratũraga kwa diviner. Mamenyaga diviner na kĩ? Mamenyaga mũico-inĩ na results. Hau. Rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa ũkũgerera kuo. No according to me, ngwĩciria atĩrĩrĩ, wĩna roho mũtheru rĩ, ndũngĩthiĩ kwa diviner. Yes, that point ndio hiyo sasa. Wĩna roho mũtheru Ndũngĩthiĩ kwa ndũngĩthiĩ kwa diviner tondũ nĩ ũrabatara one maũndũ marĩa mothe mareka atĩa. Nĩguo. Rĩu mũndũ atũra athiũrũrũkĩte makanitha-inĩ gũkũ arutĩtie Mĩrũ, agathiĩ Dondora, ciĩkuo nĩcio ciĩ slums, nĩ athiĩte Mathare, aingĩrĩte tuo Tuothe. Agacoka rĩrĩa anogerera rĩ, Rĩrĩa ona ekũma nĩona kĩrĩa ũndũ. arendaga rĩ, akanjia gũcambia arĩa arakoraga akĩmetaga diviner. Na nĩwe wĩna thĩna, tondũ rĩrĩ mũhunjia, niĩ ndĩrerwo nĩ Ngai ndige mehia nĩgetha tũtwarane nake njĩra njega. Nĩguo Ngai arakwĩra tuĩka mũndũ mũthingu. Ciana cia Isiraeli igĩthiĩ rũgendo cieragwo nĩ Ngai, "Nĩ ndĩroka kwaria na inyuĩ, mwambe mũrũgame, stand still, mwĩtherie thikũ 3." Na mũndũ nginya harĩa gũthiĩ kĩoro, tondũ gũtiarĩ kĩoro, agathika, "Mwĩtherie na atumia matikonane na athuri ao, nĩ ndĩroka." Rĩu rĩ, mũndũ atũra orũrĩte gũkũ ndanona Ngai nĩ agĩthiĩ. Njĩra ya kũmenyana na Ngai no nginya wikare ũthingu-inĩ. Njĩra ya kũigua mũgambo no nginya wĩtĩkĩre gũcaria kuma he Jesu Kristo. Ĩ nĩguo To ũguo rĩu mũndũ orũra tondũ nĩ kĩrĩa aracaragia ndanakĩona rĩ. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe na nĩ njĩraga andũ ndionaga arĩ njĩra njega. Mũhunjia no oka harĩ niĩ, no ahũrĩra thimũ, nĩ twahoya nawe, for example, wanjĩra niĩ gwitũ andũ marakuo mweri, niĩ wĩra wakwa ti mwega, niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo bura bura bura, tukahoya nawe, ũgacoka wanina thikũ 3 rĩ, ũkanyandĩkĩra ka message ga kũnjĩra na ũndirikane ũthiĩ na mbere kũhoera. Mũhunjia, ndindĩko rĩ, ona ũngĩ ngari ta rĩu rĩ, we ũnjĩrire he ngari wakora ya mũndũ nĩ kũhora yahora. Ndamwĩra matimĩkĩre free, mũtindĩke yehere bara. Na ũguo njĩkire. Ĩko ndiuma magũrũ ngĩka atĩa ko nĩ kũgũrũ Ndũngĩmĩtindĩka. gũtũrĩkĩte? Ũcio ũranjĩra hoerwo mũthenya rĩ, magũrũ make nĩ matũrĩku. Ndindĩko Niĩ ĩ ngue magũrũ. mũrigo, ndindĩko ĩ magũrũ, niĩ ndiĩ nguage mũrigo, ũtindagĩrie mũrigo ng'ong'o, we wĩra waku no gũkoma ũtambũrũkĩtie magũrũ. Wĩrumu na hiki. Ndĩ reke ngwĩre Mũhunjia hau twahoera nawe tũtiganagĩra o ha. O hau. Tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njĩkĩte atĩa. Wĩtĩkĩte. Hau twahoera nawe tũtiganagĩra o hau, no niĩ ndũkũnjoha na maku. Kristo akiuga atĩa? Mũndũ wothe ũtangĩhota gũtĩa ithe kana nyina, gũtiga ithe kana nyina rĩ, nĩ ũndũ wakwa rĩ, ndaraqualify. Ĩnĩ maandĩko nĩ magirĩtie mũndũ ũikarĩte wega thĩinĩ wa Ngai gũtuo cibũ wa itũũra? Mũndũ wĩikarĩte wega ta atĩa? Mũndũ mũhonoki rĩ, ũmenyanĩte na Ngai mũno rĩ, arerwo ndakehake na gĩko gũthiĩ gũtuĩka cibũ kana mũnene wa itũũra. By the way, nĩ kwĩhaka gĩko. It is written in the scripture. Very true. Njĩraga andũ magacarie, angĩkorwo Ngai nĩ arera mũndũ ũrĩa ũikarĩte wega ndagathiĩ gũtuo mũnene wa cibũ wa itũũra rĩ, how do you see mũndũ nake ũrarĩ mũhonoki na nĩ arenda gĩtĩ? Ai. Anaenda contrary. That is Angĩkorwo gũtuĩka cibũ nĩ kwĩhaka gĩko rĩ, na tũgĩũka haha kwĩrwo ndũgatuĩke cibũ rĩ, ona mũnene wa ngurubu cia WhatsApp ndũkĩagĩrĩire gwĩka atĩa? Andũ tũtige nginya nona ũguo mũkoragwo na kĩama kĩanyu kĩa mĩciĩ. Angĩkorwo we nĩwe ũikarĩte wega thĩinĩ wa Kristo rĩ, ndũrabatara we gũthurwo nĩ arĩa angĩ ũtuĩke mũnene wao. Ti chairman. No ũrĩrakara. Tiga nĩ ũruma wauma nja ya Ngai. Okay. Nona nĩ maandĩko na mathiĩ makagugu tondũ moragia ndutire kũ, nĩ maandĩko marĩtie ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Na ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũikarĩte wega thĩinĩ wa Ngai rĩ, kũrĩ wagĩrĩirwo, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ mathiko make arĩ wa mũico rĩ, nĩ tuge baba wanyu na mamu wanyu, cousin na your sister who is virgin. What? Yes. Eni we wikarite, we uthurĩtwo nĩ Ngai ũgaikara ũrĩa kwagĩrĩire, your sister who is virgin, ũcio nĩ worerwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ nĩ gwatendi kĩndũ kĩimba gĩake kĩrĩ gũkũ kũngĩ, nĩ ũikare kũnene. We wĩ mũkũrinũ, akũrinũ rĩ, arĩa maikarĩte wega rĩ, nĩ mathiaga mathiko? Baba ndathiaga mathiko. Ona niĩ rĩu nĩ nginyĩte ha kũgirio. Nginya ma kĩrĩa nginya ma rĩrĩ, ũndũ wa makirie mũno, ĩno nduka nĩ brother yake akuire, arũgamĩte to kũ tũmuonage o kũrĩa. Bibilia ĩrauga mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mathiko make wĩ mũndũ chosen nĩ your sister who is virgin angĩkua. Nona rĩu rĩ, andũ rĩu Rĩu we nĩ ũkinyĩte hau? Ĩ. Rĩu we Ndiroĩ, ngeraga mũtumia wakwa tũthiĩ mathiko macio, twathiĩ. Ngai anjĩka ũndũ barĩ, tũgĩkinya kũu twathiĩ gũthikana rĩ, reke phrase ũguo tondũ nĩguo gũthiaga, twathiĩ gũthikana kũndũ ta Thĩka, ngera mũtumia wakwa nĩ tũthiĩ na nĩ mũrata witũ. Tũgĩkinya Mũrang'a taũni, no nĩ tũbarĩ nĩ Mũrang'a taũni, twathiĩ tũgĩkinya Kabati rĩ, ndakwa ĩkanjĩrĩria gũthũka. Ngĩkinya kũu rĩ, ndĩraharwo thutha wa ndagĩka cigana. No thiĩ mathiko? Ndũngĩikara. Ngũthiĩ rĩu njĩra mũtumia we ambata ĩ, reke niĩ njikare haha he hakuhĩ na cioro, o ndaikaikara ngauma ngari ngeka atĩa marĩka ũndũ bani ndeyo ĩrũgamagĩra hau. Rĩu njĩkĩte ũguo ta maita maigana. Mana. Nginya ndĩroria Ngai, kaĩ gũthire atĩa? Anja ndũgacoke gũthiĩ mathiko ma mũndũ wothe ũroka. Nona ndũgacoke gũthiĩ mathiko ma mũndũ wothe ũreka atĩa? Ũroka. Rĩu andũ mahota kuona tarĩ pride. Ti pride, that But is it for is sure. godly. Nona mũtumia ũrĩa ũnderete, tondũ nĩ mũkũrinũ rĩ, nda ona ingĩkorwo huana atĩa, ndangĩhoya itahingũrĩte. Nona ndangĩhoya itahingũrĩte. No amarĩrie, ndangĩhoya atahingũrĩte, mere matũmĩre thauti ya thĩ marute wĩra wao. Ndangĩhoya itahingũrĩte, na ndarĩkia kũhingũra auge ũrĩa arauga hinge. Rĩu rĩ, nĩ tũtũmĩrĩre protocol cia rĩrĩ cia Ngai. Andũ nĩ matigage gwĩtaga o mũndũ guothe worũra makanitha mothe tondũ he kĩrĩa ũrendaga. Ta rĩu, for example, wĩ mũtumia ũtũrĩte wĩthũkĩtie, gũtirĩ kũndũ irima ũtaingĩrĩte, gũta gũtirĩ mũndũ ũtonete, ũgacoka ũrĩrĩ wanina mĩaka 40, waigua nĩ ũragire, rĩu nĩ ũrenda kũhika, rĩu ũgatonya kwahunjia ũkiugaga hoera ngĩe mũthuri. Na hĩndĩ ĩyo wĩ kairĩtu ka mĩaka 25 uga, "Oh, niĩ Nduonaga. ndingĩhika." Ona ugaga He ndũngĩhika. mũtumia ĩrĩga kũhũrĩra thimũ ĩ, akĩnjĩra mathĩna marĩa arĩ namo nĩ maregete gũthira. Ngĩmwĩra teka ũguo ĩ, ndĩrenda ũnjoke na tũcoke na thutha wĩ wa mĩaka 22, handũ hena karũĩ, hena ndemu na he mũtĩ, wĩ mũtheru mũno, wĩkĩrĩte skirt suit, na mũndũrũme wa gũkuhĩrĩirie, wamwĩrire atĩa? Wamũheire rũgano rũhuana atĩa? Aririkane exactly. Ngĩmwĩra wĩ wa mĩaka 22 na arahoya ũhoro arĩ wa 40. Ngĩmwĩra mũirĩtu ũyũ hingo ĩyo arĩ mĩaka ĩyo rĩ, mũndũ ũcio mwaragia nake wekire atĩa? Anjĩrire niĩ ndiarekaga mũirĩtu ũcio, mũthuri ũcio ainũke kwao. Mũtumia wake atũraga ndũmanagĩra athaithe nĩgetha ndekererie mũthuri wake agũrĩre irio ciana. Rĩu nĩ akũra, nĩ atuĩka mũndũ mũgima, rĩu nĩ hingo mathĩna marekire, nĩ hingo maramwĩka atĩa, nĩ hingo maramuma thũ. Rĩu andũragia mahoya-inĩ na niĩ na nĩ ndĩramera ningĩ kũhoera rĩmwe Saimo ngwĩtĩrie mũraika age gũgwĩkĩra kaũndũ thikũ inya ithano wahũra thimũ ya kerĩ, tamenya ndingĩkũhũrĩra, ndingĩkũhoera. Ndĩmũra niĩ ndĩragũhoera mũraika niĩ na ũrĩa njũĩ na ngona nĩ oka na ndarĩ ũndũ agwĩkĩire, jichunguze, uko na shida. Nĩwe na wĩna ingĩ ao nĩma tarĩu ira ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe, arahũra thimũ, arahũra, arahũra, twĩ handũ twathiĩte na mũtumia wakwa, tũrokĩra Tatu City kũnyua cai hau. Rĩu tũkiuma Tatu City tũkĩinũka, twĩ haha ũguo rĩ, twahĩtũka ũnjai tũgĩikũrũka rĩ, mũtumia ũcio arahũra thimũ, aranyingĩria, twanjia kwaria, aranagi, ndĩramwĩra nĩ ngakũhũrĩra thimũ rũciũ, ũkahũrĩra. Ndahoria thimũ yake rĩ, roho wa Ngai aranjĩra ĩhĩ mũhũrĩre mũrĩkanie tondũ ena rũgano na nĩ arakũhenia. Ndambindirwo kũrũgamia ngari wahĩtũka cero toto no Rubis, ndarũgamirie ngari ũtanakinya handũ he supermarket. Twaikaria hau na ndagĩka 30 tũkĩaria nake thimũ-inĩ. Rĩu nĩwona arakũrehe ũũ, agakũrehe ũũ, agakũrehe ũũ, agakũrehe ũũ, matiretĩkĩra kuoya liability ya maũndũ marĩa mekĩte. Rĩu Aya, ndĩramũririe rĩu rĩ, ndĩrona wĩna gĩteni kĩrĩa gĩa tene, nona kĩrĩa gĩa kopa, woha na kĩndũ kĩngĩ na gakaratathi, na wacoka woha na rĩthũ yaku, wathiaga kũ? Arambire gũkira. Ehe. Anjĩra ca, ndĩramwĩra tuĩka straight. Ararega. Nĩguo. Rĩrĩa aranagire rĩ, ndĩramwĩria ciũria icio ngĩonagio, ngamũria, ndamũna ngorio, ingĩkũria ciũria ithatũ tondũ nĩ ndĩrona ũnjĩre tiguo tiguo, niĩ nĩ kũrenga nengaga thimũ yaku na ngagwĩkĩra blacklist. Tondũ ũguo ndĩrona rĩ, nĩ ũrahenania. Nĩronania he mũtumia ĩrĩga kũhũrĩra ĩ, e ciana igĩrĩ Amerika, nĩendete ũmwe gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nona araruta ũyũ atendete sacrifice, na ũcio atendete nĩwe ũikaire wega. Atĩ? Mũtumia ũcio nĩ mũtongu, akahũrĩra thimũ arĩa gũkũ Nairobi. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ atĩ endete rĩ, agakua. Waigua kwĩrana kũu, akanjĩra nĩ arenda gũthiĩ mathiko na arenda kũgera kuo ũyũ athũire. Ngamwĩra nawe wauma gũkũ waingĩra ndege ũthiĩ Nĩguo. kwa mũirĩtu ũcio ũtendete, ndũgatonye. Ũthiĩ ũthiĩte straight kũrĩa ũrathiĩ mathiko. Nĩguo. Rĩu ndĩramũhe ũrĩa roho wa Ngai aranjĩra. Athire akiumĩra kwa mũtumia ũcio, kwa mũirĩtu ũyũ athũire, akĩhũrĩra thimũ arĩ kũu. Nĩ ta kũnjĩra atĩa, Ngai ũcio waku ndaramenyaga, tondũ arakwĩrire ndigatonye kwa mũirĩtu Na nĩ wakwa. ndatonya. Na nĩkuo ndĩ. Ngĩmwĩra ũkiuma kũu ũgũkorwo ndũgũkorwo ũgĩthiĩ. Ndamwĩra ũkiuma kũu ndũgũkorwo ũgĩthiĩ. Nĩguo. Aninire thikũ icio, nona nyamũ ici mekĩraga magũrũ cia ũrugarĩ, no amĩkĩrire mwaki ĩkaingĩha. Oh. Ĩkĩmũcina. Agĩthiĩ mathiko marĩa athire na gĩtĩ. E wheelchair-inĩ. Ĩĩ, andũ nĩ gũthirĩkia athirĩkagia. Anjĩraga we rĩ, Ndũrĩ ũndũ akũbagĩra ũramenya. arĩ kũu ndũĩ. Na hena mwanake ũrakũhũrĩire, mũthuri, ndiũĩ kana nĩ mũthuri kana nĩ mwanake, akũhũrĩire twĩ nawe haha. Na ngĩigua wamũria kana nĩ arĩa arĩhe mathirĩ mene mĩkĩkĩ, nĩ acokire akĩni confirm, ndiũĩ kana nĩ mwaririe atĩ he thirĩ oyete wa 100,000. Kaũndũ ta ndiraririkana message ĩyo yake ũrĩa ĩrauga haha. Rĩu rĩ. Na nĩ acoka aririkana. Rĩu rĩ, andũ nĩ metuaga ũrĩa matoĩ, no nĩ moĩ. Nĩguo. Woka itherũ, niĩ niĩ ndĩrera andũ andehere itherũ, niĩ tũtigũthiĩ rũgendo rũu na kĩ. Na he itherũ. Mũndũ ũrahe ũhoro, ndamũria ciũria akandũngia kandũ ngatinia. Ĩĩ, na ngamwĩkĩra blacklist. Nĩguo. Tondũ rĩrĩ mũhunjia, kwĩna andũ aingĩ mũno mena bata na gũteithio, no rĩu mũndũ aroka haha rĩ, ta rĩu aranjĩrĩre scam alert, agacoka akanyandĩkĩra message nene, ngamwandĩkĩra scam alert, githĩ ti kũnjia, ti kũ githĩ ti wanena guo? Alert. Githĩ ti wanena guo? Niĩ harĩ ũndũ ngwenda kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Saimo, ĩ nũĩ gũthiĩ kwa diviner nĩ kũrĩ cama gũkĩra gũthiĩ kwa prophet ũtarĩ na roho. Ĩĩ, nĩguo. Kwa diviner, ta menya gwĩ cama gũkĩra gũthiĩ kwa mũnabii ũtarĩ na roho. Njũria nĩkĩ. Nĩkĩ? Mũtumia ũrĩa wakorirwo nĩ Paũlũ, Saũlũ mũthamaki rĩ, amwĩrire njĩtĩra ũ? Samueli. Njĩtĩra roho wa wa Samueli. Thĩ mũtumia ũcio ndarĩ diviner? Yes. Kĩrĩa endaga nĩonire. Hĩ, ndonire tondũ rĩu rĩ Nĩonire, tondũ Samueli nĩokire. Nĩokire. Oririe ũrona kĩ? Ĩĩ, nĩguo. Gĩthuri nĩokire. kĩna materu. Nĩguo. Ndĩrona mũndũ mũhuana, na akĩmwĩra na ũcio akĩmwarĩria. Wanjũkĩria nĩkĩ we? Kũrĩa nguĩte, thĩ ti kaba gwa kĩndibaina gũkĩra mũhunjia ũtarĩ roho. Tondũ ũyũ nĩ areka. Arĩ kwĩ ũrĩa ũrenda. Kwĩna results. Ndĩrarũgamire handũ ĩ. Ũrĩa ũngĩrũgama handũ ũguo, ũthiĩ ũrũgamie ngari handũ ĩ, ndĩna ndĩ family yakwa, twarĩ na mayoibu ũguo, agĩthiĩ handũ ũrĩa mũndũ athiaga, reke tũrũgame haha twĩteithie. Hagĩũka mũgũrũki, agĩũka akĩinaga agereire harĩa ndĩ, akainĩte, akĩmũnengere, ona ndĩratua ndĩrenda ũhoro, ngĩmũnengere ciringi 100, akĩnjĩra, "Ĩ, ni ndungata ya Ngai, prophet." Aya. Apostle of Christ. Araria direct na nĩ 100 ndamũne. Rĩu handũ ha gũthiĩ he mũhinjia ũtarĩ kĩndũ rĩ, kana nĩ bishop rĩ, ndinera andũ mathiĩ kwa diviner. Akaga gũthiĩ kwa diviner nĩ kwega, tondũ rĩrĩ, diviner yakĩrire Samuel, Saũlũ yamwĩrire njĩtĩra na agĩũka. Na Samueli akĩmwĩra no anjũkĩria. Nĩguo. Etĩtwo nĩ mũraika, etĩtwo nĩ mũnabii, etĩtwo nĩ diviner. Nĩguo. Diviner no ĩkũhe ũhoro mũkinyanĩru gũkĩra pastor ũtarĩ roho mũtheru. Ĩĩ, rĩu andũ marũra na kũu, mũndũ athiĩ ageria kwĩrwo werwo werwo ũrĩ na, reke ngwĩre, ngoma ndarĩ kĩndũ akoragwo na bata nakĩo na ithuĩ, ta tũhĩtithio kuo ũriume njĩra-inĩ ya Ngai. Nĩguo. Maũndũ maya mangĩ caitani ndakoragwo na ũhoro nawe. O, Na second, kũrutani. nĩ amoĩ maũndũ macio, caitani nĩ amoĩ. Nĩguo. Ũguo angĩenda kũmarĩti kũnarĩti nginya mũico, nginya ĩnũĩ Ayubu, rĩrĩa caitani amenyire Ayubu oririo atĩrĩ nĩ Ngai, araika nĩ maheana ũhoro rĩ, Ngai akĩũria mũcaitani, uma kũ? Nyuma kũriũka thĩ oririo he nĩho na mũndũ wakwa wĩtagwo Ayubu ona kũu akĩmwĩra aca ndamuonete ndambire kwaria. Arora nĩrĩo amuonire. Shaitani no akũhe ũhoro ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gũkĩra mũnabii bride. Oh. Ehe. Shaitani rĩ, mũnabii wa shaitani no akũhe ũhoro umĩte kwa Ngai, tondũ shaitani nĩ athiaga kuo na akona, na angĩenda kwaria nĩ ekwaria. Tondũ nĩ athiaga gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ athiaga hau hakuhĩ. We rĩu wĩ ũtinda ũgĩta andũ diviner gũkũ na ndũrĩ roho. Diviner nũ? Mũhunjia. Who is a diviner? Nĩ andũ nĩ matige itherũ gwĩtaga andũ diviner. Nawe ũreta na diviner ndũrĩ kĩndũ ona nduonaga wĩ toro wĩ ndũrĩ nduonaga. Nĩ njokete kũigua andũ makiuga ĩ ũcio akoragwo na roho wa diviner. Nĩ ndirikanaga rĩmwe ndĩ kanitha-inĩ kwa Mwarandũ, Mwarandũ nĩ erĩga gũkua. Mwarandũ arĩ arrogant mũno. Rĩmwe rĩ gũkĩinwo, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ kanitha gũkainwo rũcinĩ ũkaigua ihũrĩirwo ũgacokeria Ngai ngatho. Ngenjĩirie kũhũra hĩ ũguo nĩ gũkena. Kumbe ndĩrahũra hĩ ndĩ nyiki kanitha. Mwarandũ hingĩte maitho agĩka ũguo kwaya gĩtiga kũina. Kanitha wothe ũkĩrũgama. Mwarandũ arĩ dictator. Ngĩkora andũ othe nĩ niĩ marorete. Ngĩhingũria maitho ndakorire andũ marorete niĩ. Akĩnjĩra we kijana wewe, hiyo kirohoroho yako sitaki hapa. Huoni hapa ni kwa ma staff, hao ni watu wametoka hapa Buruburu, watu wakubwa wakubwa, alafu unakuja kulete hiyo kirohoroho yako hapa. Ithuĩ erĩ nake nũ warĩ raini? Ndaigire ndamwĩrire ũgakua ũtahingĩtie ũrĩa wĩrirĩirie. Hau. No rĩu ũgachinia maji. Ũgakua ũtahingĩtie ũrĩa wĩrirĩirie we. Na ndarĩ kamũndũ ndakoretwo hingo ndahikania. In fact ndiarĩ mbeca cia gũthiĩ nginya na mũtumia kanitha. Rĩu ndaiguire ndaihũrĩrwo. Ndũrĩte kaya ũrĩa ngĩendia matunda na hurumbarũ ngĩũrũra kũu. Nĩ ndathiĩ Sunday worship nĩ aingĩra ndaigua ndakena. Agĩka o kwaya ũguo. Ndakorire angũrĩire maitho kirohoroho iyo yakwa tutaki hapa. Ani ngiuga nawe ũgakua ũtahingĩtie kĩoneki. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana nĩ atũraga. Anyway, we call it a day. Nĩguo. Harĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũrehe haha mũhunjia. Haha rĩ, twĩna andũ. Nĩguo. Na mũtumia ũyũ ndiũĩ kana nĩ ekũnjigua. Na haingwo matũ ndakaigue. Mũtumia rĩ, akahikio nĩ mwanake rĩrĩ. Aggressive. Mametagwo aggressive kana aggressive. Mũndũ rĩrĩ, mũndũ woyaga chance, mũndũ mũgĩ. Nona, mũndũ mũgĩ na njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ, rĩrĩa ndĩendagia indo cia hardware ngĩanjĩrĩria tondũ ndiarĩ na mbeca cia kũigana. Kawĩra ka hardware nĩko ndaruta nda enjoy. Nĩ ndekĩraga indo bagi, ngatigwo na tigiti wa gũthiĩ Meru. Itarĩ mbeca cia gũcoka. Nona, ngahũra indo bagi, ngahũra ndathani 22 cia screwdriver. Ndathani icio ingĩciendia wega kũu ndathiĩ ngũtigia ta ngiri ithatũ kana inya. Ũguo na ndutĩte tigiti no ndĩrĩtigwo na ngiri kana kĩrĩa gĩothe. Rĩu niĩ ndoyaga indo ngahũrĩra ngari-inĩ, ngakũra ngathiĩ Meru, na ndirĩ tigiti wa gũcoka. Rĩu andũ matwaga manjũra, ũrutaga ũrũme ũyũ kũ? Ndĩraria ũhoro wa mũthemba ũcio. Mũtumia ũyũ akahikio nĩ mwanake mwega mũno. Mageka ũhiki. No, makahikania na kĩhiko gĩkarũgama. Nyina rĩ, arutaga Nyina wĩra wa mũirĩtu. Arutaga wĩra kĩrabu. Akera mũirĩtu wake atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũrahikire na ndĩrona ĩna mũthuri mwega na nĩ mũndũ mũgĩ, mũtumia arenda gũkomesha mũthuri. Akĩrwo ka ngũtware kũndũ ĩ, nĩgetha ũheo ndawa ĩ, cia gũtĩmu mũthuri ũrĩkũ. Magĩgĩthiĩ kũrĩa athire. Nĩ ndawa cia gũtĩmu mũthuri ũyũ, nĩgetha atige gũkorwo arĩ mũgĩ ũguo na atige gũgwatha ũguo aragwatha. Nĩ ũrare, nĩ, yani aroraga akona nĩ mũtumia ũyũ tondũ arenda mũthuri, mũtumia atongorie rĩ, nake mũndũrũme agakorwo arĩ mũgĩ mũno. Magĩthire kũrĩa agĩthire. Nyina endagia kĩrabu. Ona ndiũĩ kana nĩ atigire. Agĩkĩheo ndawa. Na ũhoro ũkĩagĩra. Matiaciarĩte. Nĩ gĩtiribũ gĩkĩ andũ maikaraga matarĩ magĩa mwana. Githĩ ndaheo Kĩhane ndawa? muni. Githĩ ndaheo ndawa? Githĩ ndaingĩra raini? Kana karĩa maciarire ka mbere rĩ, maciarire kana gatĩme. Gatĩme. Gataranyitithania. Mwana ũcio angĩtua gwĩthamba haha ũguo, ũmũnengere gĩtambaya arĩ bafu anjie gwĩkumutha haha. No ekumuthe haume thakame. Ndũngĩmũtiga ũmwĩre ume harĩa bara ũngore, nĩ mũndũ mũnene rĩu. Akĩgĩa ga kerĩ. Nako kahuana o ga mbere. Akĩgĩa ga gatatũ, nako kahuana o ka mbere. Ngĩtuĩka interested kũmenya ũngĩtuĩka atĩ ũraciana ciana inya ithano ihuanaine. Nĩrĩo ndendire kwenjera ũhoro. Nyina nĩwe wamũtwarire gwake, na nyina no akana kau. Kamwe. Rĩu mena indo, no ciana hatirĩ. Wanyita? Mageria kwara mũno, "Rii," ndangiumũkania. Nũ mwĩhia? Nĩ nyina. Watwarire mwarĩ ageka atĩa? Rĩu mwarĩ no akire uge atĩrĩrĩ, gũthondeka nĩ gũthondeka, gũthondokora mũndũ athondokoraga atĩa? Wathiĩ kuoya guoko ũguo ũrũgamie ihoya ũkerwo stop. Thiĩ wĩre nyina akiri. My brother, rĩu acio nĩo andũ airĩa ingĩ twĩ nao gũkũ. Nona, mũtumia ũcio ndĩrakwĩra watũmire tũrũgamie ngari haha rĩ, arutire nda icio Ithatũ. kĩanjĩrĩria bila kuogopa atanahika, agĩcoka akĩgĩa mũthuri agĩciara ciana ithatũ. Gũtirĩ ũrĩ mathiĩte university nĩ magraduate. Mũndũ arona wĩra akaũruta mĩeri 5 akanjia kũnyua njohi ndarĩ harĩa arĩ. Rĩu anjĩra ndĩmahoere. Ndĩrerwo ndĩmũrie atĩrĩrĩ, arutĩte igana atanagĩa ici. Simon. Ĩ mũhunjia o ũkĩaragia rĩ, nĩ ngwenda warĩrĩrie kaũndũ gaka ga kũruta nda tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩkagweta mũno. Nũ ĩkarehage hathara ĩrĩkũ? Assume nĩ wa mũtumia ũrĩa ũhikĩtie nĩ aruta nda na ndakĩrutĩte. Na akũhitha. Kana nĩ arutĩte akahitha. We ũgũka kuonana nake ndangĩkũhe rũgano. Akaruta ta cigana. Na nĩo tũcemanagia nao acio rĩu. Mũndũ agũkwĩraga ngũkwĩra ũndũ itarĩ ndakwĩra na ndĩ na mĩaka 70. Akanjĩra ciana nĩcio ndĩrenda ũhoere. He haha ngwendaga gũcokia atĩrĩrĩ Simon. Ngai akĩrehe mũndũ thĩ ĩno rĩ, nĩ akoragwo amũhete ciana iria ekũgĩa. Ĩĩ. Ngai angĩkorwo atuĩte gũkũhe ciana ithatũ, icio ithatũ nĩcio ciagĩrĩire kuma nda ĩyo yaku ciĩna kĩrathimo. Ũngĩũraga, ũcoke ũcoke ũhothiĩ ũgĩe ũtonga, ũcoke ũrĩrĩ ũciare ciana ingĩ ithatũ, ici waciara ti ciaku. Ciaku ciarĩ cigana? Ithatũ. Gũtirĩ mũndũ. Kaini rĩ, marĩ igana? Marĩ we na Abiri. Erĩ. Ngai aregete kũheana mwana ũngĩ kĩguni kĩna nĩwe mũheani na nĩwe kĩanjĩrĩria. Kwa Nuhu kwarĩ ciana cigana? There is number. Ithe wa nja, ithe wa kĩrĩkanĩro rĩ, arĩ na ciana ikũmi na cigana? Na nĩcio foundation ya Israeli mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana icio 12, mũtumia ũyũ ko nĩ arutĩte nda na hau mbere, for example, aheo ciana 12 nĩ Ngai, na nĩ arutĩte kamwe agatua ndaramenya. Kana gaka ga 13 gaka rĩ, Gakorwo na dosari ũtarĩ wona, gakorwo na mathĩna ũtarĩ weka atĩa. Nĩcio rĩu ciana ici iratũthumbũra gũkũ. Rĩu njwĩragwo nĩ Ngai morie ũrutĩte nda cigana? Ithatũ. Wĩna ciana cigana? Inya. Ngamũria ka mbere nĩ kega? Ĩĩ. Ĩ tũtũ tũngĩ tũtatũ? Nĩ twaremire. Ngamũria atĩrĩrĩ, warutĩte cigana? Ithatũ. Ngai akũhete inya. Rĩu wĩna ithatũ. Ũkoraga icio cia, ici cia mbaci ici tũthiaga tũkĩenda rĩ, nĩcio ũkaga kũ replace. Nĩcio ũkaga kũ replace irĩkũ? Na ici wa replace rĩ, nĩcio ciarĩ cia kĩrathimo. Niĩ harĩ ũndũ ngwĩra mũirĩtu, kana mũndũ wothe ũgĩaga ihu, ũngĩka mistake ũgĩenda, ndũkarute. Tondũ ũcio wagĩa, nĩwe mwana ũrĩa wa kĩrathimo ũrĩa ũtekaga atĩa? Ũteciragia. Ũngĩkorwo Ngai rĩ, Ngai nĩ akoragwo atuĩte mũndũ ũyũ ndĩramũhe ciana ithatũ, full stop. Na no akũhe ithathatũ, tondũ nĩ aiguaga. Na aiguagĩra rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ciana ciake cioragirwo mũthenya ũmwe. Nĩguo. Aiguana na Ngai endwo nĩ Ngai rĩ, nĩ amũcokeirie. Nĩguo. No ti iria ciariũkire. Ndwarĩ wendi wa Ayubu ciana ici gũkua. Nĩguo. Warĩ wendi wa Shaitani na magerio. Na tondũ Ayubu nĩ ahotanire rĩ, ciana ici ciake ciarĩ ho rĩ, acokeirio nĩ Ngai ona mũtumia ũyũ agĩciara ingĩ ciĩna kĩrathimo. No korwo nĩ Ayubu oragĩte ciana ici, ici ingĩ ingĩaciarirwo ici ingĩarĩ na dosari. Na Biblia yugaga gũtirĩ gwaciarwo airĩtu angĩ athaka ta acio Athaka. maciarirwo nĩ mũtumia ũcio. Nĩguo. Tondũ Ngai akũhe thutha wa we kũhotana. Rĩu we mũirĩtu wĩna nda, ũreciria gũthiĩ kũruta, mĩige under all cost. Na nĩguo airĩtu ma- Nona my sister ũyũ ndĩroigaga wa Nigeria. Aciarire kana kamwe arĩ gũkũ mũciĩ. He thuri twetaga kĩhiũ mwĩrĩ. Kĩhiũ mwĩrĩ nĩũĩ nĩ kĩ na Gĩkũyũ. Akĩmwagania akĩciara mwana. Kana kau aciara, Muthuri ũrĩa wamũhikirie akĩrega mwana, baba akiuga reke njikare na mwana, na gakĩrerwo. Muthuri ũcio nĩ acoka ĩ mena my sister ĩ mathiĩ Nigeria maciara ciana cigana, kamwe gakuĩra na kũu, kau nĩ gakua oka na gũkũ na cigana. Kana gaka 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 atigire gũkũ gwitũ gaka aciarĩire inuĩ mũirĩtu ũcio harĩa akomaga ũrĩrĩ ũguo aciara mwana ũcio, baba akagiria heo irio, mami nake tondũ nĩ arahũrwo ndangĩmũhe. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twarugaga pancake, kaũndũ ga kũruga pancake gwitũ rĩ twarutirie twĩ ciana. Rĩu rĩ nĩ ũkũruga pancake ũgatwarĩra your sister arĩ ũrĩrĩ harĩa tondũ ndararekwo nginya aingĩre kitchen, na kana karĩkũ? Kana kau gagĩtigirwo gwitũ. Nĩ thĩinĩ wa family ĩyo ciana icio ciothe gaka noko successful. Gaka karutaga wĩra Mount Kenya University. Aya angĩ ararĩ nao Nigeria rĩ, arokire na ciana icio kuma Nigeria. Gũtirĩ ũngĩgũrĩra thurarĩ. They are more than useless. Ya arĩa moragaga ciana ciao. Atirĩrĩ mũhunjia, what's the difference ya kũraga we na kũraga mũndũ angĩnyita mũndũ amũrathe na mũcinga? Gũtirĩ. Reke ngũhe ngerekano nĩgetha ũmenye gĩkuũ kĩruo na nĩ kĩritũ. Ndĩrenda ũcoke na thutha ĩ, we ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waikara Kayore, no nyende ũtuĩrie thigari iria ciarĩ kuo hingo ya Kayore mũngĩkĩ ũkĩũragwo, tondũ makĩrĩ kuo. Rĩu ũcemanie nao ũmũthĩ ũyũ. Mũndũ warutire mũcinga wake ũguo na nĩ wĩra Niĩ hĩndĩ ĩyo anga ndarĩ Gĩthũrai. Nĩ wĩra aruta, akaruta mũcinga wake ũguo akaratha mũndũ nĩ akua. Rĩu no nyende ũcoke na thutha tondũ aingĩ nĩ mathiĩte ritaya ũmone. Ũmũthĩ twĩ nao nginya gwitũ icagi. Mũndũ ũcio ethugumagĩra ndarĩ breki cia kũhinga mathugumo, ũcemanagia nake mũthenya ũkona haha nĩ mũigũ. Coka kwanyu gĩcagi ũtuirie thigari, mũthigari wothe wanandĩkwo kwa borithi anagera ngero ũkaigua nĩ oragire mũndũ, ũrore maica marĩa aikarĩte. Makoragwo me maica Na ti kwenda arĩ wĩra, tondũ mahetwo rũtha morage andũ arĩkũ, mũndũ mwaganu no ũcio wanoraga. Rĩu nĩwona ũyũ aroraga ena haki, no nyende ũcoke na thutha rĩu ũtuirie mũndũ ũyũ ng'ania arĩ mũthigari wa borithi ekaga ona nona nona. Reke ngũhe karũgano. He mũtumia ũmwe njũĩ arĩ mwarimũ, ciana ciake cia irĩtu augire itigaciarĩra gwake, na nĩ wa kwanyu Gwitũ Njoro. Naikuru, Njoro. Augire itigaciarĩra gwake. Oka agĩa nda akaruta, oka agĩa nda ageka atĩa? Rĩu rĩ akandĩka mũirĩtu wa wĩra nĩoĩ ndeto irĩkũ icio. Rĩu rĩ andĩka mũirĩtu wa wĩra tondũ nĩ aramenya ndeto icio rĩ, ngwĩciria inegene rĩu rĩ no nginya arute kawĩra kau. Nĩ gũkoragwo na top up. Niĩ harĩa ndĩ mabathi mokaga na mahoni pararira, andũ manjĩraga maciendaga ũguo irĩ na ũkĩenyenji. Mũirĩtu mũthuri mũtumia ũyũ rĩ, ciana ciake ciothe arutithĩtie mahu nĩgetha itikahike ciĩna mahu. Nacio rĩu cianeneha ikanyitwo nĩ ndirũ ĩrĩa ũtarĩ weka atĩa, Citingĩgĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa bani, Ngai aratũma mũtumia ũyũ warutire mĩtugo ĩno yothe arware, agatwarwo thibitarĩ, akahona, ndarakua. Nĩwanyita? Nĩguo. Kwao gũtiatonyagwo. Rĩu mũirĩtu ũmwe wa wĩra nĩwe augire atĩrĩrĩ, mũirĩtu wa wĩra e hau, mũirĩtu wake ũmwe akĩgĩa kana no no magĩaga nda kerwo eterere gaciarwo koragwo, koragirwo nĩ nyina mena mwarĩ. Mũirĩtu wa wĩra arĩ hau, mũirĩtu nĩwe wacokire gũthiĩ kwaria. Saimo, no nyende ũharũrũke ũguo ũingĩre mũciĩ ũcio, no nyende ũharũrũke kũu ĩ ũingĩre mũciĩ ũcio wĩrore mystery arutithagia nda Ngai ciana ciake keheana tondũ nĩ ũira ũrĩa endete rĩ arĩ mũthigari akauma gũkũ akainũka gĩcagi agakena na akoragia andũ nũ ũrĩ wona mũcinga ta ũyũ kĩrabu. Acoka akoya ngari arĩ mũrĩu, akera mũrũ wa nyina nĩ tũthiĩ Nairobi. Mũrũ wa nyina ngoro ĩkamwĩra ndagathiĩ. Ndĩraruta ũira na nĩ njũĩ mangĩigua no manyingĩrĩre, no ti igoti-inĩ mangĩ. Ũtakĩrĩ mũndũ wa gweta. Ndirĩ mũndũ ndĩragweta. Ĩni. Mũrũ wa nyina akoya ngari, nĩ mũthigari mũnene mũno, akoya mũcinga, akera mũrũ wa nyina nĩ tũthiĩ. Mũrũ wa nyina akauga ca, nĩ ndigũthiĩ. Agoka mũthuri ũcio agĩũka gũkinya handũ Rĩmuru rĩ, agatonya handũ na hau Rĩmuru nĩ akanyua njohi, ena ngari ena mũcinga, agĩũka kumĩra bara rĩ, ĩno highway ya marori rĩ, ndarorire okire umĩrĩte bara, umĩrĩte ũrĩa mũndũ ekaga atĩa, rori ya turera ĩharũrũkĩte ĩgĩũka Nairobi yahĩtũkire nake na ndĩagũire. Mwĩrĩ warogotagwo pieces. Na rĩu ũcio nĩ mũrũ wa nyina. Mwanake ũcio nĩ akua. Brother yake rĩ, arĩ mũrata wakwa. Anyitwo nĩ kĩũndũ ũguo, arwara mũrimũ, arwara arwara arwara, rĩrĩ rĩngĩ atwarwo thibitarĩ, ndaraumũkania ciana iria endete. Rĩu hingo ĩmwe mũtumia ũcio nĩ augire atĩrĩrĩ, Ngai wandunya wandigĩrio kĩrĩa kĩũgũ kĩrĩa gĩtũraga mũciĩ kĩragwo nĩ arĩa angĩ. Rĩu mũciĩ ũcio ndũrĩ mwanake ũcio wa kerĩ nake nĩ akua. Ũrĩa etaga kĩũgũ, mwanake ũrĩa athũire Nĩwe weka atĩ? Nĩwe wĩho nake, no athire andĩkwo wĩra, akaruta wĩra, akaheo mĩcara ta mĩeri igana, agakira ũguo, akaigua ndarenda, akanyua mbeca icio ciothe, agacoka akaingĩra nyũmba akeita. Macio nĩmo maciaro ma mũndũ wĩtete kũruta nda. Ngai arekaga ũigue ruo rũu ũkarũnyua. Rĩu nĩo marahũrĩra thimũ gũkũ magĩtia mahoya. Ĩ aciari, ta rĩu ndiĩ ndĩna mũciari njũĩ wa werire mũirĩtu wake arute nda tondũ nĩ wa kanitha. Ĩĩ, wa PCA ya kanitha. Ti PCA, nĩ mũkũrinũ. Ngai. Ĩĩ. Tondũ mwana nĩ wake, mũirĩtu wake nĩ agĩa ihu na kwĩna fununu, kwĩ mwanake ũramũria. Kaba angĩamahikithanirie. Ĩhĩ, hena mwanake ũngĩ ũramũria. No anyita. To ũguo mangĩamũtwarire ũguo ĩ. Akĩmwĩra arute nda. Rĩu ũcio nake atĩa? Nĩ nyina wĩna mahĩtia kana nĩ mũirĩtu? Nĩ mũirĩtu na nyina. Ũguo no makaherithio? Erĩ. What? Judgment ya mũndũ ũyũ ũgĩciria yũkaga kuma mĩaka igana? I think it's Judgment? ya mũndũ, Ngai angĩanjia gũkũnjanji wĩ mũndũ rĩ, a judgment ya mũndũ yũkaga maica-inĩ ma mũndũ wĩna mĩaka kuma igana, harĩa mwana atuĩkaga rĩu nĩ amenya. If I'm not wrong, ndirĩ na the correct, no twĩrwo nĩ andũ a science, but I think it is between 11 and 12 years. Nĩho wambagia judgment? Mwana he mwana he judgment mwana atangĩtuĩrwo, mwana wa mĩaka 10, mĩaka 8, mwaka Mĩaka 10 7. Gũcoka na thĩ. Rĩu ndĩroria No rĩu kuma judgment ya mĩaka Ngai 11, 12. Harĩa mwana rĩu agĩra na ũgemenyo. Na nĩrĩo na mũngĩ angĩka ũru rĩrĩa mũrahoya Ngai, Ngai wa tarĩu ndĩna kana nyũmba nĩ ka mĩaka 4, rĩngĩ nĩ kũhoya tũkũhoyaga kanjia kũrĩa crisps, nĩ ndĩrakahũraga, no Ngai arandeithia mwana ũyũ ndakinyĩte ihinda rĩa kũmenya ũguo, reke ambe eke atĩa, no nginya ũmũgũthe nĩgetha amenye nĩ Ngai mũreka atĩa. Mũirĩtu wĩna mĩaka 16 erwo nĩ nyina arute nda, we na nyina matonya kĩrathi kĩ nerĩ nĩ makanyuĩra ikombe. Nĩ no nyende ũnduĩrĩrie mũtumia ũcio warutirwo ndaĩ na nyina, ũnjĩre maikarĩte atĩa. Nĩ Ngai ĩkaga atĩa? Githĩ ndwathũra mũirĩtu ũcio? Na no athiĩ wega mũno maica make angĩtĩkĩra kũrũgama mbere ya Ngai ere Ngai njohera. Na nĩ njũragio kĩũria kĩu nĩ andũ, ndũng'ũregaga kũhoera andũ anyu marathimwo nĩkĩ? Nĩ ndanahoya na ngaingĩra ithenya-inĩ, Ngai akanjĩra waganu ũrĩa warĩ na baba wanyu na mami wanyu rĩ, nĩguo ciana cianyu cioereire. Ũrĩa ũgũka kũrĩ niĩ toguo ũkĩte rĩ, nĩ ngũmũhe Wanauga ũguo rĩngĩ. na nĩ ngũmũ na mũirĩtu ũmwe witũ akahonoka, akagĩra nginya agatuĩka prophet kanitha-inĩ. Rĩrĩ rĩngĩ akahenio nĩ ndaimono ya kwenda indo, akariganĩrwo. Rĩu rĩ, ndakũhe ngerekano, ũcoke kũrĩ thigari iria cianakorwo irĩ forces, cirĩ thĩinĩ wa force. Njũraga nĩ mũndũ wanaruta mũcinga, ũngĩmũrora ũguo na ndũranindi kwĩrwo. He kanda na twaiguaga bununu nĩ yoraganire na kũu rĩ, na kwao nĩ andũ marĩ ega, no rĩu thaa ici he ta rĩu ta mĩaka igana, ta mĩaka 7 ndacemanirie na mũndũ ũcio. Njuĩrĩ titacanũraga, titemenyaga. Tiga yani kwĩmenya nĩ titamũgũrũki. Gũkĩga gwitũ rĩ, kwĩ mũthuri wĩtagwo Joseph gwitũ gĩcagi gũkũ Magumu. Mũtumia mũthuri ũcio akahikia mũtumia wa kerĩ. Nĩ rũgano rũĩkaine gwitũ rwĩ ngumo. Akahikia mũtumia wa kaigana? Wa kerĩ. Mwanake na mwanake ũrĩa wa mũtumia wa mbere, tondũ aikaraga gũkũ Nairobi rĩ, na nĩ ahetwo ũtonga mũno nĩ Ngai, magoka ũtukũ magatiga moraga nyina mũnyinyi gĩcagi. What? Na ngari ikerwo nĩ ciateng'era kũu mũno, magathiĩ magoka na makora. Mũtumia ũcio atigire, matigire moraga nyina mũnyinyi, ũndũ ũĩkaine gwitũ. Rĩu rĩ, mwanake ũcio atũra gũkũ Nairobi, oka aikara aikara mĩaka, akĩnina mĩaka 10 rĩ, oka gĩcagi rĩu anjia gũkĩga. Nũĩ anjia gũkĩga angagũthĩirwo flyover nĩ ngari atekwĩmenya, thakame rĩo waita ĩgũtũra ĩrĩraga gwaku. Nona Ngai akorire Kaini ya mbere, akĩũria Kaini, anga thakame ya mũrũ wa nyũkwa ndĩrandĩrĩra ĩ harĩa tĩri-inĩ, ndĩrangaĩra nda nĩguo ũgwati ũrĩa ũngĩgũkora gwaku. Ĩ ta rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ĩ arũme arĩa magĩaga ciana magate? Ah, harĩ tofauti ya kũgĩa mwana na gũte, na harĩ tofauti ya kũgĩa mwana na kũraga. Macio nĩ maũndũ maigana? Merĩ. Mwana ũngĩciara mwana no te rĩ, twarie na ũhoro na Ishumaeli. Nĩũĩ kwaria ma mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ ateire Samu ũrĩa. Ishumaeli. Ĩni amũte nĩ agire kũrathimwo. Nĩrĩo andũ aya me Middle East nĩ gũtirĩ kĩndũ nĩo manyitĩrĩire economy ya thĩ. Ishumaeli rĩrĩkũ rĩu? Kaba ũciare ũingate, no ndũka participate ũhe mũirĩtu ũcio mbeca athiĩ akarute ihu. Oh. Tondũ hau nĩho thĩna weka atĩa, thakame yoka moko-inĩ maku, mũrata wakwa, nona. Ũguo ona ũngĩhe umwĩre thiĩ ũrute nda. Ke ũthiĩ ũrute nda. Ũguo harĩa rĩ. wĩra kũhũrĩra. Ũguo na anake rĩ, matigagĩcirie mena bahati, tondũ aingĩ nĩo matheng'ang'a matheng'ang'a. Atĩ thiĩ ũrute ti yakwa. Niĩ ndĩna mũirĩtu wĩ gwakwa. Mweri wa mbere agĩa nda rĩ, ngĩrwo nĩ Ngai ũyũ ena nda. Ndera nyina akarũga, ngamwĩra ena nda, akangararia, ngĩkira, niĩ ndiraria o ndathiĩ ena nda mathaini rĩu nĩwe wanjĩrire. Ndũhithaga. Ũ. We. Ngĩenda kĩ ndĩrahitha kĩ? Githĩ ti wakwa mwana? Githĩ to gwakwa aroka? Rĩmwe mathiĩte gĩcagi rĩ, mathaini rĩu nĩwe woririe mwarĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũirĩtu ũyũ waku arohera cuka haha ũguo thĩ wa nyondo? Weciria aroha nĩkĩ? Ena rĩo. Tondũ nĩ arahitha. Rĩu hingo ĩmwe rĩ, niĩ ngirĩte, mũirĩtu wamũheaga wĩra rĩ, wamwandĩkĩte anjĩrire atĩrĩrĩ, ithe wa biwe kairĩtu kau gaku karore, tondũ kena nda na ndĩrona ta maraconspire na mũndũ karute. Rĩu ngĩmenya rĩu reke njarie. Nĩ ndĩraria mĩeri igana ĩyo. 6. Ti atĩ ndioĩ. Nĩũĩ. No nderaga nyina ena nda akarũga. Ndatũra njĩraga nyina kuma mweri wa mbere, nderaga nyina ena nda na video ĩyo ekũigua ĩno akarũga. Mweri wa gatandatũ nĩrĩo ndokĩrire rũcinĩ agĩthiĩ thukuru college, ngĩmwĩra ebu arĩ ya beauty, ngĩmwĩra, "Ebu toa hiyo jacket uko nayo ukuje." Anjĩrĩirie kũrĩra. Ngĩmwĩra, "Nĩ njũĩ nĩ ũrenda kũruta, na waruta ũthame gũkũ, gũkũ ndũgũikara. Ukitoa hiyo Uhame. nitakupeleka police straight." Rĩu eciragia nĩ ngũkorwo na bunjo. Rĩu rĩ, mĩeri ta imagine mena nyina hau akanina mĩeri 6 ena nda na nyina ndarĩ amenya. Niĩ ndũraga kuma mweri wa mbere, huyu ako na mimba, nyina akarũga. Ndamwĩrire twĩ nake hau, "Ruta jacket ĩyo ĩnayo ũke." Anjĩrĩirie kũrĩra. Ngĩmwĩra, "Waruta borithi ngũgũtwara ohwo, we ndirĩ na tha nawe, ndũkarute." Rĩu aikarire atĩ hingo ĩngĩ andĩkĩte Facebook, akapost kana kau gake Facebook. Mũndũ ũrĩa wendaga kũmũruta rĩ, nĩ wa utawara. Akĩmwĩra, amwandĩkĩire akĩmwĩra, "No wonder ndio nina haukukuja." No wonder ndio haukuku Haukukuja. Rĩu kana gakĩrĩ ho. Na reke ngwĩre, kana kau getagwo rĩu nĩ niĩ getĩtwo. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Nĩ rĩu nĩ kwaria twaragia. Harĩ ũndũ ndĩrenda kũhinyĩrĩria haha. Ngai rĩ, we Saimo, we agĩkũhe mũtumia wakorwo nĩ akũhete ciana inya, mũtumia waku akorwo nĩ arutĩte ithatũ, acoke agĩe rĩu ingĩ inya mwĩ nake, kana gaku kamwe noko kena kĩrathimo. Ĩ ngũria atĩrĩrĩ, mũhunjia. Ĩ andũ arĩa maugaga atĩ kũruta nda na anake arĩa mekaga masturbation no ũndũ ũmwe? Nĩ wate mbegũ. Rĩu rĩ, masturbation rĩ, Bibilia yugaga nĩ unclean act. Na ciana cia Israeli nĩ cieragwo, ũngiumwo nĩ hinya waku wĩ tororote, ũgũikara wĩ unclean mathaa maigana ũna. Ũguo rĩ, angĩkorwo nĩ sini rĩ, nĩ tofauti na ũrĩa ũngĩrwo atĩrĩrĩ, haya, he mwanake mathire itũra makiuma nja ya hema, makĩoya na magĩthiĩ magĩkoma nja ya itũra. Mũndũ ũmwe warĩ mũthĩnjĩri akĩmona, akĩmauma thutha, agĩikia itimũ rĩkĩmapini. Rĩkĩmatheca, rĩkĩmatumanĩrĩria. Ĩĩ, magĩkua. Bibilia yugaga Ngai nĩ gũtheka athekire nĩ gũkena. Nĩ gĩko kĩu. Ĩĩ. Na akĩohera Isiraeli mehia marĩa mothe mekĩte nginyagia hau rĩu rĩ. Ũguo wewe ũra masturbate wagĩrĩirwo nĩ gũkua. Mbĩhĩ ndirenda kwaria ũhoro wa gũkua. Waganu wa mũndũ ũyũ gũkoma na mũirĩtu nĩho waganu mũnene weka atĩa. No kĩrĩa kiumaga, hinya ũcio umaga thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩ wandirecetwo thĩinĩ wa Old Testament. Na Bibilia yugaga we ũngiumwo nĩ hinya ũcio wĩ kĩroto-inĩ rĩu, tiga gwĩka ũkume, tondũ nĩ umaga ũikaraga wĩ unclean thikũ cigana ũna. It is okay, tondũ ti nĩ mbegũ ici, ta rĩu ũngĩtara mbegũ ĩmwe Actually wĩrĩtwo wĩthambe. Ũyũthere after sijui I think 12 hours. Nĩ kuma rũcinĩ nginya nginya hwaĩ-inĩ. Immediately No wethamba. Biblia ĩtaga ũndũ ũcio unclean. Ona masturbation nĩ unclean. Ti sin. Masturbation nĩ unclean. It is not sin. Kindu kiria sin. Ũguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka masturbation? Ah, ndikuga meke, no ndĩroiga Bibilia ĩra-address ũhoro wa masturbation na unclean. Ehe, okay. Ĩĩ. Nĩ unclean. Ũndũ ũngĩ ngwendaga kũrehe haha nĩ atĩrĩrĩ, pornography, he hingo nderoragĩra. Mahinda maya ũraigua ngiuga ndĩrarakara, ngaigua ta ingĩgera ngero rĩ, pornography ũngĩmĩgororera ĩkĩraga spirit wa thĩinĩ waku ya kũraga. Ĩyo nĩyo nyamũ ĩrĩa ĩkaga atĩa na nandĩrĩtie ũcio. Rĩu rĩ, ũhoro wa wa masturbation rĩ, ĩretwo unclean tondũ weka ũndũ watũma hinya ũcio ume thĩinĩ wa kĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩroragĩra mũndũ ũguo na atathiĩte nake, hinya ũcio ũkauma. Ndanona mbathi-inĩ mũcumarĩ enyitĩrĩire thutha wa mũtumia ũguo, na nĩ kwĩnyitĩrĩra ũguo, ngari ĩrathiĩ kĩinainaga ũguo, ũgakora mũbuto wake no waihũga na iti mbathi. Ũcio nake karĩ na dry spell ya mĩaka Ti ĩigana? Dry spell arĩ nayo. Andũ nĩ tofauti, mũhunjia. Ah, he handũ ngwaragia ũhoro wa rĩrĩ na tũkĩrĩkĩrĩria haha ngiuge ũhoro waho, ũhoro wa ciana iria wagĩa. Nwanyita? Nĩguo. Ciana iria wagĩa thutha wa kũruta iria ciĩ ciaku, na andũ aingĩ nĩ marathiĩ kwa ganga gũthondeka ciana ciao nĩgetha ciagĩrĩre. Mũndũ ũcio watwarwo kwa mũganga nĩgetha athondekwo agĩrĩre, production yake ĩkoragwo na weakness, tondũ Ngai nĩ akoragwo arĩ mũrakaru nĩ gĩko kĩrĩkũ. Kĩu. Ũguo mahinda marĩa woya mwana waku wamũtwara athiĩ athondekwo nĩgetha ndagathũkio, kana ndageke ona cukuru nĩgetha ndakanathũkio rĩ, ũndũ ũrĩa weka wamũingĩria ũgwati-inĩ, tondũ mwana ũcio kĩrĩa agaciara kĩna leakage. Ngai ndarĩ ha. Ndarĩ hau. Akoragwo arĩ 50-50. Rĩu rĩ, na ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka karĩ na andũ aingĩ mũno arĩa marahũrĩra thimũ, maratinda makĩnjĩra nĩ marenda ndĩmahoere ciana ciao irathimwo. Ũngĩ nĩ mũnyui wa njohi, ũrĩa ũngĩ nĩ mũnyui wa bangi, ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ mũthemba ũngĩ. Wakorwo, reke nyambe njuge haha, mũndũ ũgwĩtwo Saimo, wakorwo Ngai nĩ akwendete na nĩ akũrindaga, ona ũngĩheo thumu ndũngĩkua. Kana gakwa kahĩĩ rĩ, nĩ karĩ gatonya nyũmba nona Amoxil ici cia rendi, geciragia nĩ thwiti, gacomora ũguo ta 6, tũgakora karĩte, nyina akorire karĩte 4 Amoxil 4. Niĩ harĩa twamenyeire tũgĩgateng'eria thibitarĩ, ngĩkorio tũrio akahe kĩ iria, akiuga angĩkorwo nĩ aninĩte ndagĩka 30 mũkĩmũkinyia gũkũ, ndarĩ ũndũ wa gwĩkwo nĩcio. Thumu ũngĩheo nĩ mũndũ wĩna ũru nawe, Ngai atetĩkĩrĩte, ndũngĩkũraga, no ũrĩkinya thibitarĩ na ũgũkoma hau ũcoke ũkĩre. Nĩ ndĩ ndekwo ũguo nĩ my sister. Kanjĩra, "Ndũng'ũka Wanjiru, ũka twarie na haha, ndĩrenda nguone rũtema." Ngathiĩ ratema, ngamũkora harĩ kaũndũ ndĩrenda twarie. Ndathiĩ rĩ, ngetia cai, nĩoĩ nĩ nyendete mambo keki. Kumbe etĩtie mambo keki, akamĩkĩra, agatinia nuthu, agacokia ĩmwe ĩna harĩa, na nĩekĩra ndawa. Niĩ ndoka ndamĩrĩa rĩ, tũtigana nake, agĩthiĩ, ngaingĩra ngari cia Kayole OTC, ndanjĩrĩirie kũharwo na itarĩ ndĩrakinya Barclays harĩa ĩrĩ. Ndiainũkire, na nĩ my sister wahe kĩndũ mũkawa-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, he issue ya rĩrĩ, ngwendaga kuga ũngĩrogwo, angĩkorwo wĩ wa Ngai, Ndũngĩona. Ndũngĩrogeka. Andũ no magũkĩrĩre na ngoma ciao ciothe, no matirĩ ũndũ mangĩgwĩka. Kĩrĩa ithuĩ twĩkaga nĩgetha tũhotwo rĩ, nĩguo yatũgĩaga. Kitu ingine ni hii, uji power nĩ cingĩhĩte mũno. Athuri, uji power ti kĩndũ kĩega. Njiguaga Uji power ĩgũthagwo nĩ nĩkĩ? Ka blue pill. Andũ arĩa manyuaga, ona ti blue pill, kukumanga. Kukumanga, ĩĩ. Kukumanga nĩyo ũtangĩmenya, tondũ nĩ blue pill ĩngĩthĩo, ona ĩthĩo atĩ ona ĩkĩrwo cukari mũtu-inĩ ũcũrũ rĩ, nĩ ũkũnũti. Ĩĩ, ĩkĩragwo Gakukumanga nĩ kukumanga. wakona gathĩagwo, gagakrashwo, mũtu ũcio ũthĩanagĩrio, agĩthiĩ gũthĩa mbembe athĩanagĩria hamwe. Rĩu rĩ, na nĩkĩo wonaga andũ meragwo atĩrĩrĩ, ũkĩinũka we hwainĩ rĩ, gera gwakwa ũkĩnyuaga gacũrũ. Wakanyua, ũrenda wakinya gwaku, ndũrenda gũkinya thaa 2, nĩ ũthire kũgia mũtumia, tondũ gekũruta wĩra mathaa maigana. Rĩu rĩ, Wathiĩ kwambĩrĩria kũmũgia. Ĩ, nĩ ona atarĩ arĩkia kũruga, ũrenda ũrĩkie gatarathira hinya. Niĩ kaĩ ndinyuaga to ibango ĩ. Ĩ, no ũnyue Ah, angĩkorwo to mwĩrĩ waku ndũraruta. Niĩ thia reke thiĩ mũkawa-inĩ. Kukumanga ti njũru. Nĩ irio kaĩ ndĩrakĩrĩa irio cia Nĩ ya ngũrwe niĩ. nĩ ciheagwo Ngũrwe. Nĩ kĩrĩa? Mbarathi. Kĩrĩa mbarathi, mbarathi. No rĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ amũiyĩre maitho na nĩ aramenya mũtirahota rĩ, nĩkĩo wonaga magĩka atĩa. But tujishunge, tondũ ndũĩ kĩrĩa ũratukanĩrio handũ-inĩ harĩkũ. Hau. Twarĩ na Gĩthũrai na mũndũ wagũithirie kĩmũkebe bara gĩkiuma nguo cia thĩiniĩ. Ĩĩ, nĩguo. Warĩ akĩ? Warĩa indo njũru. Rĩu niĩ nĩ ndamenyerete kũnyua o ndathiĩ mũkawa ndaingĩra ngarĩa ngĩinũka ndĩ mũrwaru. Ndaumire haha mũthenya ũngĩ rĩrĩa twarĩ nawe haha twatigana rĩ ngĩinũka rĩ ĩ nĩ ira kana nĩ iyo anga nĩ iyo tũtiarĩ nawe anga ndiũĩ kũrĩa ndarĩ. Ndokĩte gũkũ rĩ o rĩrĩa Saturday. Mũthenya ũcio ndokire rĩ ngĩinũka rĩ harĩa rura-inĩ harahingũrirwo Carrefour. Ngĩ Carrefour ngĩciria nyingĩre kamũkawa karathondekirwo hau. Mũndũ ũcio wĩho ngĩmwĩra athondekere African tea na ĩgĩthondekwo njega mũno. Ngĩcoka ngĩoya thimũ yakwa, mũhunjia ndũkanagĩe na itherũ na handũ ũramenya Ngai arĩ nawe. Ngĩra mũirĩtu ũcio wanyenderia atĩrĩrĩ, tahũra ndarĩ na thuti ngaigua ndĩ smart, kwarĩ Saturday. Ngĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, take thimũ no ũhũre kabica kamwe no gũkorwo ndirĩ kega ga gwĩkĩra kaburi-inĩ harĩa ithandũkũ igũrũ. Ngai. I was just joking. We reke ndĩkie kũnyua gacai kau githĩ ndĩrahũrwo mbica acia ndahũrirwo anga ithathatũ. Reke nyingĩre ngari. Ndanjĩrĩirie kũigua ndanjĩrĩria kũganda kuma njohero. Ngĩgeria kwambatia gĩtĩ kĩa ngari, ndĩrakĩambatia igũrũ ngoria kũgũrũ gũkũ nĩkĩ gĩanjĩrĩria gũtũma kũgande. Nerves ciumaga center ya nerves ikoragwo backbone na haha na nĩho tũraigua andũ aingĩ makiuga nĩ maraturwo nĩ mahĩndĩ. Ndanjĩrĩirie kũigua ndaturwo rĩu ngĩũria Ngai ngĩkinya ndanjia gũturwo ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wanjĩrĩria gũtonya mwĩrĩ wothe. Ngĩanjĩrĩria kũigua nĩ ndaigua heho. Nĩguo. Rĩu rĩ ngiuma ngĩgũra kĩrĩa ngũgũraga. Ngĩkinya ngĩti-inĩ rĩ nĩ ndĩraigua ndirĩ nyiki. Ndetonya nyũmba rĩ ndetonya nyũmba njĩtaga ndĩmetaga tũkahoya. Ngĩũria Ngai nĩkĩ ndĩraigua ũguo ndĩraigua na ndikwarĩrio. Niĩ rĩrĩa tũkĩhoya ũrĩa mũndũ aikaraga thĩ nĩ nyendete gwĩkĩra worship ũguo kana bedroom nĩ ndĩ TV. Ngĩũria Ngai nĩkĩ ndĩraigua kaũndũ gatarĩ kega ta mũndũ ũtarĩ ũra nĩkĩ ndĩreka. Ugire atĩa na kanua gaku? Ndirĩ mbica njega ĩngĩka atĩa ĩngĩkĩrwo ithandũkũ. Nona mbica ĩyo ĩigagĩrĩrwo hau. And I was just making fun. Niĩ ndirĩ mũhũro wa mbica na nĩ ndĩũĩ. Niĩ ndirĩ ũhoro wa gwĩkĩra mbica profile anga ya Facebook. Cause I know myself. I don't need to advertise myself. Rĩu ndoririo rĩu rĩ ugire ũhũrwo mbica yake. Wĩna ma we ndũrĩ mbica ũngĩkĩrwo ĩngĩ magnify ũguo ĩkĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩu. Thĩ ti gũkĩehera ũrenda kwehera. Thĩ ti njĩra ĩyo ũngĩũkĩire. Rĩu nĩ kũhera. Rĩu nĩ kũhera kana nderirwo uta lazima ukunywe ndawa. Lazima ukunywe nda. Yanjĩrĩirie kũganda kũgũrũ gũkũ. Ũguo ciugo imwe mũndũ akĩaria. Ngai tiga niĩ ngwĩraga ona nyũmba ingĩtonya ũguo ndingiuga mwana nĩ mũrwaru ona angĩkorwo arĩ na ũrugarĩ wa 50. Tondũ icio ndaria ciĩkĩragwo mũhũri ũrĩo. Rĩu ndoririo we githĩ tiwe ũhũrwo mbica ĩmwe. Na niĩ ndũrĩa wĩ hinya nginya gwakwa nĩ moĩ. Tumaga hau nja makanjia kũhũrwo mbica tũgĩthiĩ. Twĩ smart nĩ tũhũrwo mbica tuma gĩcagi twĩ smart. Niĩ nĩ njirwo maiyũ nĩgetha njĩtĩkĩre kũhũrwo mbica. Ndiendete na ti kũgirio. Atĩ tũikare thĩ ũguo hũrwo mbica. Ta menya ndiendete. Niĩ ona ũngĩrora tondũ nĩ ngĩkĩrĩ na nyamũ yakwa ya Facebook na andũ rĩ. Kĩrĩa ndekĩrire ndamĩhingũra nokĩo kĩha. Kĩho. Rĩu rĩ kaũndũ gaka ga ũndũ gũcenjagia mbica Facebook wĩ mũtumia wene wĩ mũthuri wene mbica ũcenjagia o mũthenya nĩkĩ ũreka? Ũrenda gũtwĩra atĩa? Ndĩrĩ o sawa. Ndĩrĩ o sawa. Rĩu kaũndũ kau kangĩeherio thĩinĩ waku nĩ Ngai rĩ no tũmenye nĩ ũhonokete. Kĩũria kĩũria. Ndikũria kĩũria ngwenda tũtirihere Rĩu rĩ ndĩraria ũguo na inyuĩ mũroka wabici mũtige gũka kũndehere magerio. Nĩguo. Andũ ũroria mũndũ ũrĩa wathioma aragũtwa ta rĩu he mũtumia wandwara ta ndagĩka thate thimũ-inĩ arandwara ũũ akandwara ũũ ngamwĩra ũkĩra haha mwarĩ arathire Amerika na mũtumia ũcio arahikĩte mĩaka mĩrongo. Rĩrĩa aronire mwarĩ nĩ athiĩ Amerika rĩ anjia kũrehere mũthuri wake thĩna nĩgetha matigane oke aikare kwa mwarĩ nĩgetha atũmagĩrwo mbeca. O rĩrĩa araumire kwa mwarĩ rĩ nake ũcio ũrathire Amerika aranjia kũrwara tondũ nyina athũkia kĩhiko gĩake nĩgetha mbeca ici araheo nĩ mwarĩ matikarĩe na ithe. No ciana icio agĩũkĩte nacio. Rĩu anjĩra hoerai mũirĩtu wakwa wĩ Amerika nĩ arwarire ĩ. Ndamũria ũreumire kwa mũthuri nĩkĩ? Ĩ ndĩrokire kũrora ciana ciakwa ĩ cia mũirĩtu ũcio wakwa akwa nĩ agima ũratiga kĩhiko gĩaku nĩgetha mbeca ciatũmwo kuma Amerika mũthuri ndakarĩe. Andũ aitũ wakorwo wĩna mũciari mũciĩ na nĩ mũthuri rĩ na nĩ ma no aumire kuo mũheai kĩndũ ndarathiĩ kũndũ wakora Ngai. Ciana ici citũraga Nairobi ciĩtĩaga na makari manene cia barora baba wao. Nĩ Rĩu ahinyarire. Ũcio atigire mũtumia mũthuri nĩgetha rĩu anjie kũrĩa mbeca cia mwarĩ, nake Ngai arĩ igũrũ rĩ, anjĩire gũtũma mũtumia ũcio arĩ Amerika arware. Ndararuta wĩra thikũ 2, ndaraiga njĩra tũmũhoere ahone, ndĩramwĩra acoka kwĩ mũthuri ahone. Andũ aya merigitaga, nona kwĩrigita ũguo, reke ngwĩre, ũngĩkorwo ũikarĩte wega mbere ya Ngai ũtarĩ na ndosari rĩ, ũkoragwo ũhuana ng'ombe. Nwonaga ng'ombe ũguo ĩtarĩ mĩrimũ, ũguo nĩguo Ngai akũigaga. No ũngĩona mũndũ wĩna maũndũ maingĩ matarathira, chunga, muulize vizuri, atakwambia story. Nĩguo. Niĩ ndirĩ mwega tondũ andũ aingĩ nĩ marauga na mũhunjia wĩ hostile, nĩ ndakũria ciũria warehe ũrimũ ngakũhũra blacklist. Twĩ hau 0721 735 498, na oka wabici tiga kwenda tũikare nawe ndagĩka 30, ndagĩka 5 nĩ ciganĩte, pinpoint ndĩrenda ũũ no ũũ. Ndakai tatigai gũndehere maũndũ ma ciana ciakwa nĩ cia mĩaka 40, ndĩna tũtatũ, hoera. Ũcio nĩ athiũke. Ndeherei mwana kana ũnjĩre kĩrĩa wekire. Ũhoro ũcio wa kũruta mahu rĩ, nĩguo ũtũmĩte tũciare ciana irĩkũ? Icio. Na matiugaga ũguo. Wakorwo nĩ wamenya mũtu Ngai akũhete ciana 5, mũtumia waku arutĩte 3, ici 2 ndũgetĩkĩre ciagĩre, tikagĩra. Kabisa. 0721 735 498, Evangelist Martin Ndung'u. Ndung'u. Ofici-inĩ harĩa God bless you. Kasarani. Kasarani etagwo Contour Business Center, hau nĩho ngoragwo, ĩ hau igũrũ namba C10, wĩ haha gate-inĩ nĩ ũramĩona. God bless you all. Thank you so much, tunawapenda sana, mugie na ihinda rĩega, asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa, uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno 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 muno, kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ, wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti, na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest, ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagia, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici 2 ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno, nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ, gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona chicken inn cirĩ o gũkũ, wenda kũnyua kahũa at cafe, ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna 2. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer, wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩ nacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna mburoti cia 100 by 100 quarter an acre na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, macollege mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno. Ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.